Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya kaunti ya Nyandarua, minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩyo Mary Kamande augĩte ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa ngavana wa kaunti ĩyo Kheria Badilisha atanyĩte gũkinyanĩria nĩguo kũgacĩrithia ũngania wa igoti nĩ kũrehe mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũkinyanĩria ũrĩhi wa magoti. Mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo na digitization ya revenue collection, na ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ gũtirĩ mbeca tũkoya kana mũndũ mũikari wa Nyandarua akaneana ciĩ cash, ciothe ciringĩraga system-inĩ. Koguo hena system ĩgũka that will have 100% cashless system. Kamande atarĩirie MCAs bunge-inĩ ya Nyandarua atĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩrongania mũigana wa ciringi 653.5 mirioni mbeca iria irabatara kuongererwo nĩguo gũkinyanĩria motungata ma bata kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kĩa gwĩka ũguo nĩ gũthinga marima marĩa marakoragwo mbeca cikĩũrĩra cia Nyandarua, andũ amwe makaga kũrĩha, andũ makora, tũgaikara ona mwaka mbeca icio citarĩ cia collect. Na tondũ rĩu nĩ tũgwĩka kinya mapping ya businesses icio, nĩ tũrĩmenyaga o biacara harĩa ĩrĩ na o mũndũ wothe akarĩha. Kwa ihinda rĩrĩ, Kamande augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rwandĩkithĩtie kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũngania wa magoti kaunti-inĩ ĩno, gũkũ rũhonge rwa ũrĩmi rwandĩkithĩtie magoti marĩa manini mũno rũkĩringithanio na honge iria ingĩ cia Nyandarua. Tũhotete kũ increase kĩgĩna gitũ kĩa revenue collection, which tũrongereire from 653, which was a 27% increase. Na through gũka gũkũ bunge nĩ tũngĩenda onao matũteithie nĩgetha tũhote kũrogota igoti rĩu, na nĩkĩo tũkũrehete ona finance bill nĩgetha andũ othe a Nyandarua mahote gũtũithia tũhote kuoya kĩgĩna kĩu. Na one of the measures that we took is that okorwo nĩ ta kũrĩa kwa education, nĩ mahotete ku increase revenue yao. Okorwo nĩ kũrĩa kwa health, ona kuo no ma increase revenue. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.